Ndĩrenda internet agethia cia nginya mbeca kanya gaka mũndũ gwĩtwo wa ngeci wakariũki nĩgetha tũgeithie na Ngai witũ nĩ tũrathima. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Aca nĩ mũratũma igongona rĩkoeke. Kaĩ mwambire kũrakara mũndũ wa Ngai aheo mbeca. Mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Praise Jesus. Geithia hiyo nitawa Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Karago thengiũ nĩ kũherutha rwa gũka haha nĩgetha kũmũgeithia. Njĩtagwo Gĩcua Kariuki na nĩ njũkire na matũ nĩ mũtige mũĩ njũkire nake haha nĩ njũnire kũheo rũtha mũgeithie nĩ Karago. Patson nĩ mũrata wakwa wa tene mũno na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona andũ taya makiumĩra. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ arahingũra ihingo na ndona Patson marũgamĩte haha na Karago nĩ menyaga nĩ ihingo ingĩahingĩrĩirio tondũ rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ ekire wega nĩ gũtuthũra ihingo cia media ici cia nja ici mainstream mũtingĩingĩrire my friend. Kũu ihingo mũtingĩingĩrire kũrĩa andũ makoragwo marũgamĩte mehingo matingĩenda mũingĩre tondũ nĩo meciragia kũu nĩ kwao. No ithe Jesũ ti mwega akĩtuthũra ihingo mũtikĩhũrĩre Jesũ magũthĩ. Karago nĩ kwenda gũkwĩra wĩ kĩhingo kĩarĩa mambĩrĩirie ihingo ici ingĩ na Ngai nĩwe warũgamire na inyuĩ nginya Patson nĩgetha mũkorwo mũkiuma na ihingo icio ingĩ ihingo iria ciarĩ nene. Na rĩrĩa ndĩrona andũ taya makĩmemerekia nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ menyaga nĩ Ngai ũmũtuthũrire ihingo. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ihingo iria ciĩ nene ta ithuĩ rĩngĩ tondũ nĩ twagĩthiĩte mbere rĩ titikana mũinainie ona ndagĩka ona ĩmwe na mũigua ta mũrathi gũkua nĩ ngoro rĩ ririkana ũrĩa wamũheire hinya na ũrĩa wamũtũmire muonekane mũtangĩendire kuonekana na tondũ nĩ ndona nginya mũragie gũkũ ona we wĩ kĩhingo ndũkanamakio nĩ ihingo iria ingĩ ũrakora. Nĩ Ngai ũrainamĩrĩria ihingo nene. Nĩ ũgwĩciria brother ya Daudi nĩ akenire ona Daudi atuĩka mũthamaki nĩ akenire kweli? Ndarĩ akena ona ũmũthĩ ndakenire ona atuĩka mũthamaki ndakenire. Koguo ndĩrenda kũmwĩra mũtigũkenererwo Karago mũtingĩkenererwo Patson na mũtigethe kwendwo tondũ mũkoragwo mũtiganĩte nĩ njũĩ igĩrĩ citangĩnyitana. Koguo nĩ ngũhoera Patson ũthiĩ na mbere na mũndũ wothe wĩna social media mĩhũthĩre wega tondũ Ngai nĩ aroera andũ kũu igũrũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Njĩtagwo Gĩcua Kariuki na tũtigũikara mũno Karago tondũ nĩ tũgũthiaga handũ hangĩ na ndiũĩ kana nĩ ũgwĩta mũthuri nĩgetha tũgeithĩrie ro haha agĩũke ageithanie. Wow, mũtimũhũrĩre rũhĩ wega ona gwĩtĩkĩra kũrehe mũtumia wake. God bless you Martin. Bwana asifiwe. Congratulations. Na nikoona mimi ni wakesho kufika hapa hata sio vipi kwa jambo very bright future. Mimi ndio online. Mimi kuona sana. Asante. Kitu kama kitu hakidu. Nini? Haya ithuĩ ta mũciĩ wa Martin Mbatia nĩ twa support Patson na kama uima nĩ marũgama na Patson family ĩno ya Martin mama mũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000 ciringi ngiri 50,000 igoko na igũrũ ndĩraiguire makĩnyenya ciugo icio no tuwega moko na igũrũ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo nĩ tiguo na nĩ tũĩ twĩraga arathima nĩ mane arathimanaga oya guoko ũguo muge marathimwo tũguo mũrathimwo nĩ Ngai na feci ũgathiĩ Ngai atũme ithereme mũno. Na nĩ kwenda kũmwĩra we wĩ gũkũ na nĩ ũrathĩnio nĩ ngothi ndiraga gũkũ kiuga niĩ ngoragwo na sunburns iria ingĩ ciĩtagwo pimples na iria ingĩ ciĩtagwo rashes. Gaciuga wega nĩ gĩkĩ gĩikara mweta dark eyes, dark spots, black spots. Tukwenda ngothi yaku ĩnyoroke na kũrĩa ĩkĩnyorokera wega nĩ kũrĩa gwa feci mahũrĩre indo wega maya Ngai no tũgũtonga angĩkorwo Patson tarora mwana ũrĩa akorwo wothe nĩ ũkire arĩa nĩ andũ 50 moke macoke makũhe ngiri Ngai agũtũmĩra mũndũ ũmwe akũhe icio ciothe
ucio githe ti Ngai mutike mahurire ruhiru wega. God bless you. Utakipokata kwa kutoka mlengere na tondu ndona ina mwikirite uniform ala nyingi ndo aleta kundu kwingine ndo arakinya stage ino ndo aleta kundu no idika kaka no magure na tigutira ngibenderia goro tondu andu a wholesale matingenderio ngiri ithatu umenderia ithano cieri ikiugo ti wega mutike mahurire ruhiru wega. Kama onareke gikuire niyo ndigwicirie kumanengera no ta makara njira atiriri ono ta utanyendeirie ni kugurite kamwe riu reke ngure gaka kangi na kau akugurite ithatu ona gaka githitwe gakigurio ithatu reke ni ndikumwendeirie nditwe wenderie nditwe cire ithatu matini kai mutima hurire ruhiru wega na wana othe a online media makinya thaa ici Lazaro mundu gwitwo Kufai Zaku Eko Oka MC Saku Vile marauga ankoza Okai haha ona geta kwa holiday kata ni wewe okai haha kaya ro murali mamuno wake na Martin toma holiday ro wega na maruga mana ndiye progress. Thank you okai oha Zaku na getio geithia murega rigi investors aratha mwiha murega na indi mwega njitagwo MC Zaku ukai twirane ma Ngai no mwega no tutongoretie niguo Ngai amurathime muno Batson twihauma muno. Thank you ukahurije ukamuro Zaku Watani agosho ri amen nitagwo holiday twagiuka ku support Batson ndio kawaida mwega. Asante ukara visawa. Thank you fight murenga rigi na murenda ngeithario guothe murenga nitagwo Kufai ndoka kurugama na murata wakwa kwivu. Thank you. Haya Kufai mbeca riu na kuma kwi Lazaro ni umwe witu koragwo na Lazaro Impressions kana Lazaro Media ciringi ngiri imwe tuka mahurira karui kega horije hindo umaruta hamwe ciona ciringi ngiri 5 na Zaku na mundu gwitwo horije ciringi ngiri 5 tuka mahurira karui kega. God bless you.